Itũũra rĩa Rwambiti mwena wa Kirinyaga nĩ itũũra hindi ciothe rikoragwo na ũruru wa mwanya na nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa marĩ ngumo nene mwena wa Kirinyaga. Kihumo kĩa rĩtwa rĩrĩ Rwambiti gĩkĩrĩkana nĩ tondu wa hiti nyingi iria ciarĩ kuo mĩaka-inĩ ya tene. Na ithano ciatũmaga guta ngite nyingi biũ nĩtĩrebitha mũndũ. Rĩu nĩkĩo rĩetire Rwambiti. Na ciarĩ nyingi ati gwakiagai ngoka guku kuthakania nĩ undu tene andu matiathikagwa maikagwa na kuu kithakane igoca Kirinyaga. Ona kũrĩ o ũguo itũũra rĩrĩ rĩrerĩkana nĩ rĩetigĩrĩtwo mũno nĩ andũ makĩria arĩa marĩ na mũtugo wa kuoya indo ciene matahetwo, aikari makĩrĩkana nĩo mehĩtagĩra aici ona arĩa mekaga maũndũ matarĩ mega, na nginyagia ũmũthĩ nĩ hinya wũigue ciĩko cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari magũkũ nĩ kwabũthire andũ arĩa marĩ maganu makithira na Rwambiti history tondu guku niku kwarĩ tauni ya mbere thĩinĩ wa Kenya kuria kwabĩbirwo mwei arĩ wa guku gwatuĩkaga nĩ aria na agacoka akathi na njina. Security rĩu nĩ biũ. Ũnoru wa tĩri ona rĩera rĩega nĩ ũndũ ũkoragwo hete arĩmi mayũ ma gwĩkĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũrĩa ingĩ mehokaga gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere. Ũhoro wa ma nĩ kugwĩ tĩri mwega mũno wa gũkũria kahũa na marigũ ona mĩciri na nyanya na mĩtĩ ĩngĩ ya mĩkandamia na kahũa. No kahũa nĩ karetire thĩna. Ndiona rĩngĩara mũno ĩrigũ rĩtingĩbotwo nĩ riũa. Mũrĩ ũngĩũma mwanga ndũmaga. Ona itũũra rĩrĩ rĩkĩganagwo nĩ mawega, andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ marerĩkana nĩ morĩire njohi-inĩ cia ibango iria ikoretwo ikĩendio mũno. Korwo no rĩninwo njobi ĩtigarĩte tondu nĩ ĩrathũkia andũ maitũ na ĩkathũkia ciana citũ. Njobi ya makagweterera thira tondu ta gũkũ icagi-inĩ ĩkurita ũngĩkũrũka na mbere ya cukuru bau njobi ĩkurita. Oho thĩna wa maĩ na barabara nĩ maũndũ mangĩ marĩa mararitũhĩria aikari a Rwambiti mĩtũrĩre yao na gũtũma ona maremwo nĩ kũrĩma ũrĩa mangĩenda. Koguo mũrandi ũcio tũngĩũria no ũbĩkabĩkwe nĩgetha twĩganie maĩ Rwambiti na tũbote kũrĩma tũnyanyinja tũngĩrĩwa nĩ ciana. Sisi tunakumena nĩ tũngĩenda twĩkwo atĩrĩrĩ twĩnjĩrwe kamwe gwakwa kakonie mũgũnda wakwa wĩ aba thĩinĩ aba na tukende kathika gwatani na kangi cha mwena ũrĩa arĩa anini na makinyacu mathiĩte nĩ megũkorwo magĩũkĩria Rwambiti mũno tondu aingĩ nĩ marĩkĩtie kũthomithia wega. Nĩ tũramenya gũkũ na ndigiri nyingĩ. Rĩtwa Rwambiti nĩ rĩtwa rĩendetwo nĩ aikari a gũkũ, na tondu hiti nĩ ciagĩthirire marauga atĩ ũndũ ũngĩtũma mende gũcenjerio rĩtwa rĩu nĩ tondu wa ngumo yarĩo ũkĩringithania na matũũra mangĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.